Sijui ni nini viongozi especially wale wako saa hii mena kara. Ũmbara. Kwĩna roho wa kara. Rũgongo mbara ĩtagwo kara. Kwĩna roho wa kara ũrorũra. Yes. Kaũndũ gaka nĩ kambĩte kuoya break we for a while. Tondũ ngwĩciria arĩa merega kuoya na rĩu wega rĩ. Ĩ nĩ Babu nao marũĩte. Babu Owino. Ĩ nĩ Njagua. Babu nĩ marũĩte na Njagua. Ĩ no marũĩte na Njagua. Tondũ tene arĩa makorwo na mbara biũ nĩ Mwenje na Kajwang. Rĩu kũrĩa marĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ mathondekire. Na maita marĩa maingĩ tondũ Mwenje arĩ mũkuhĩ rĩ, Kajwang amũhũraga ngoto. Angona Waititũ nĩ merĩga gũtitimũrana na someone. Ĩĩ, Waititũ rĩ. MP. Ona ti rĩmwe. Waititũ rĩ. Riaria bara rigonia ta mũciĩ. Yaani mionagia mũgongo. Riaria ndirakuĩte mwana. Aiga ndĩraririkana Mwenje arũmirwo gũtũ. Nĩ Kajwang. Kajwang he had a very heavy diction. My bite. My bite. My bite is little. Get ready. Get ready, get ready. My bite is little. Cokia inithie mapambano. Yes. Rĩu kaũndũ kau nĩ gacokete tondũ ta rĩu he amwe tũronire ndiĩ kana nĩ mbunge mararũagĩra. Ya atumia moyana. Ndĩronire video ĩranyagagio ira. Ana gũkũ rũgongo rwa bũrũri. Andũ arĩa mararĩhwo maraigua marauga maraiguirwo kwerwo bumbafu bana letea. Ĩroyanwo. Maratukanania na kĩ? Na tĩri. Yes. Na nĩwamenya ũrĩa nake Osoro kwĩ hĩndĩ erĩga gũitwo na tai. Matitimũranĩte na gavana ũrĩa wĩkuo Kisii. Yes. Simba. Arati. Amũgucirie na tai. Kuja. Kuja. Akĩmeria ngindi igĩrĩ makĩmuohora. Rĩu ikamba nakuo kũrarĩ kara. You know, most people might not know. County Assembly ĩno ya Nairobi rĩ, ĩrĩa yetagwo, it was called what? During the mayoral times. Hĩndĩ ya County Hall. Mũthubarĩ. Yes. Nĩ arũagwo ũru mũno nĩ makanjũra. Kũu nĩkuo mbara yambirie. Yes. Nginya ũgĩkinya handũ rĩu, I think it was Mayor Kĩng'ori. Akiuga itĩ iria ikoragwo kũu rĩ, cienjerwo thĩ. Cihandwo thimiti. Gĩtĩ ũtangĩoya na igũrũ. Yes. Tondũ makanjũra marĩa marĩ kuo rĩ, acumura na akandoci makĩanjia rĩ, no mwaka ũngĩatũraga gym. Tondũ gũkimĩrwo Angona Bazenga arĩ kanjũra hĩndĩ ĩyo. Aingĩ makoragwo Nairobi ya tene rĩ, they were all councillors. Na councillor matiarĩ opportunity nyingĩ. Nĩ gĩthũri gĩaku. Nĩ ngundi. Yes. Akandoci na nĩkĩo wonaga makanjũra maingĩ nginya ethaga atĩa ũyũ wa Makandara. Alandwa. The professional boxers. Na ndolo. Ona Kandoci thaa ici rĩ, na nĩwe deputy speaker rĩ. Ti ũthake nake. Ũngĩmũka wrong side. Ai. Na ũkwĩra we nani, we nani tadil na wewe sasa. Ii. Tene gũtuĩka kanjũra rĩ. Politics is a time politics was very difficult in this country. Nĩ ũkahwo. Yes. Na kũrĩa ikamba ndĩraigua nakuo nĩ karoyanirwo. Ira kũrĩa mbunge ya county assembly ya Machakos. Yes. Ira nakuo nĩ karoyanirwo. Na nĩ marakimanire we. Ĩĩ, kũndũ andũ mararema nginya borithi. Yes. Mwendaga kũhagũra no, the speaker. The speaker, yes. Rĩu kũrakĩrĩ na mũrengo wa kũnyita speaker mbaru na ũrĩa ũrenda kũmũhagũra. Gĩka nĩwe wĩtagwo Kĩũcia. I think that's her name. Yes. Rĩu nĩ karoyanirwo na ĩratitimũranwo. Yes. Ai. Na nĩ nao nĩ mamatagia ciugo itangĩgweteka. Uga we. Arĩ ũrarũmio. Ũrarũmirwo kara. Ĩĩ. Anga no ngĩgũtũ. We thauka na uwe. We we. Ĩ ndingĩhota kwaria ũrĩa maragia tondũ nĩ matuhũkaga. Ĩ nĩ maritũhagia ciugo. Iraritũhĩtio kũu. Mwandeke we. Mwandeke we. Mheshimiwa nĩ ngũgũkũna we. Ikamba kũhũra mũno nĩ gũkũmũkũna. Nĩ ngũgũkũna we. Nĩ ngũgũkũna. Egerie kwaria ikamba mũno. Araga. You know kambas are kambas. Hata ukaigua maruta nginya rwĩmbo. Vita ilianza kitu za zamba. Viti mbili zikapolomojwa hewani. Nĩ maratindĩkanagĩra na gĩtĩ kĩa rĩrĩ nona itĩ ici ikoragwo waiting reception. Yes, ici cia cuma yohenagia. Yes. Icio nĩcio marambire gũtitimũranĩra. Kwĩna roho ũtarĩ mwega wa mbara. Akora ikamba mararũririe ciugo ĩ. Ti itano tano. Citangĩ broadcastwo. Ĩĩ. Ĩĩ, acio rĩ swearing words to them is their way of life. Ĩ marĩ kaũndũ kau. Atwanaingĩra mbathi icio ciĩtagwo katethiocu. He mũhunjia waingĩrire ndereba anga ndorire bampu. Mũhunjia ahunjĩtie rĩ ĩkĩgũtha bampu mũhunjia ndereba akĩgũtha bampu. Mũhunjia akĩgũtha kĩ Rubu rwa ngari. Ĩĩ. Nĩ atemanire kiugo kĩu. O akĩmũheaga kiugo. Na arĩkia gĩthiĩ na mbere na ritaji. 9:44.